Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Murata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tariki 3 mweri wa 10 ni turakunyita ugeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na maria twikaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndaiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe na makĩria nĩ tugakorwo tukĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra ũrĩa gũtaũkwo nĩrĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, nĩtumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ. Tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya